Hiyo kapu ya nyinyi mweza kupata. Andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magunĩkĩte na maũndũ matiganĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩguo kũmahũra njeki kũgacĩrithia mũikarĩre na mĩtũrĩre yao. Kũringana na gavana Anne wa igũrũ, andũ 360 nĩo magunĩkĩte na ũteithio ũyũ, makĩheana wheelchairs kũrĩ andũ agima na ciana, kũrĩa eranĩire gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Gũkũ ũmũthĩ tũraheana wheelchairs, supportive devices kuri andu 306 306 twina wheelchair 90 37 ni ya ciana, iyo ingi ni andu agima. Twina crutches 16 na white canes 16 na twina aria maraheo prosthetics na aria maraheo ginya hearing aids. Kwina aria turahe colostrum bags na maundu mangĩ maguteithia acomena iheo ngũrani. Ihinda-inĩ o rĩu, Waigũrũ nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ĩno kwĩyandĩkithia nĩguo mahote kũgunĩka kumana na tabarĩra itiganĩte rungu rwa thirikari yake ta ũrĩmi na biacara. Twamahoya meyandĩkithie nĩguo tũkorwo na numbers ya andũ aitũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmateithia, tũmenyage nĩ arĩkũ na tũmenye kũrĩa marĩ nĩguo tũkĩheana indo ta ici kana tũgĩteithania nĩ ũndũ wa wĩra kana wa kũmahe groups ciao mbeca cia gwĩka biacara kana ũrĩmi, tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa marĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Gender mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Gaho nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti harĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe. Koguo no ngũcokeria ngatho na department yothe ya gender nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo nyitĩrĩire kuma hĩndĩ ya nomination wambirie ũgĩtũhe andũ erĩ mena mawathe, nĩ tondũ ngoro yaku nĩ yendete andũ aya na nĩ mwaigua wĩira ũrĩa akoretwo agĩtũteithĩria andũ a mena mawathe. MCA wa kwamũrwo kũrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe Harrison Kariuki augĩte andũ arĩa marĩ na mawathe matigũtangĩka rĩngĩ. Na mimi ndio defu wa kwanza kwa ile assembly katika Kirinyaga County. So hatutaki watu waumie tena, watu wako na ulemavu. Sasa no wonder tunakuja kushikana kwa hii maneno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.